Thaa ici nĩ thaa thita cia ũtukũ. Actually nĩ thaa thita na ndagĩka 40, ũguo nĩ thaa mũgwanja. Ndaya thimũ ĩno rekondi tondũ ndĩna kahinda kangĩ kaigana atĩa. Nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kwĩyũraga, nĩ tondũ ruo nĩ rũrenda kũnjũraga. I'm not overthinking. Ndikwenda muge nĩ depression, na ndikwenda muge mũndũ ũcio nĩ stress arĩ nacio. Kuma rĩrĩa accident yahanĩkire, mũtũrĩre wakwa wahanire ta wakunĩkwo. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũraga ndĩhagĩra accident ĩyo nĩ tondũ wa gũturwo nĩ mũtwe. Ndinoka kũrekondi atĩ tondũ atĩ nyuma toro, nĩ toro ndaga nĩ ruo, na tondũ ndanatarĩria ruo rwakwa maita maingĩ ti rĩa mbere, na ndinoka haha nĩgetha hoe ũteithio. Ndekire ũguo rĩrĩa ndabataraga ũteithio wa gũthiĩ surgery na gũkĩrema, ndĩ na thĩna. No ndeka ũguo rekondi nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Ndiũĩ ndĩna kahinda kaigana atĩa ga gũtũra thĩ. Inyuĩ no mwĩcirie nĩ kwenda ndĩrenda gũkua, no gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtungatĩra Ngai ta niĩ. Niĩ nĩ nyendete gũtungatĩra Ngai mũno. Ndagĩtarĩ augire nĩ mũrimũ wĩtagwo maxillary sinusitis. Akiuga ũguo ndamenyaga maybe ruo rũrĩa akeragĩra kana ũbatiĩ gũkorwo na kahinda kaigana atĩa. Ndawa nĩ nyuaga, gũtirĩ ũndũ itekaga, no ruo rũtirĩ rwatiga kũndura hĩndĩ ciothe. Nĩ ndĩ mũtugo wa kũmũ-update hĩndĩ ciothe ndarekondi video njerũ ya worship kana ya mahoya. Nĩkĩo ndarekondi video ĩno.